wa Gatondo ya Rugongo uria wikaine ta Njoroge kururia tukiaririria maundu maria ithui maratuhutia no ngikuririkania ati itanaumagara muthenya wa Friday ni tukoragwo na thande cia kiumia na irio rehagirwe mwe kwa mwe ni Martin Munene ndrona emwe na uria ungi wa studio niwe ngugutiga moko-ini make mega nie tugacemania ringi kiumia twerekeire ugie na weekend njega na Ngai akwende njitagwo Gishimo Joseph. Ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ na umuthi thande-ini cia kiumia turora maundu maria makoretwo makihanika thiini wa kiumia giki na ni maingi tugukorwo tugithie thabari kuma matura maguku county cia Gitaru gia gatagati nginya kuria mwena wa Githumo na tukianjia ni gukoretwo na ngucanio na ngarari muno kuria mwena wa Meru ugiririkana kiumia kihituku nitwakorirwo tukiuga ati mundu gwitwo Governor Kawira Mwangaza ni akorirwo akihagurwo na kiumia giki kuria county-ini ya Meru ni gukoretwo na ngarari ni gukoretwo na andu mararurungana jaya wa wabici cia county makiuga marenda Governor Kawira Mwangaza gukorwo akieheria no thengia uguo ni kuri aria nao mararegana na itua ria kuhagura Governor Kawira Mwangaza makiuga o meterere kana aria mataramwenda meterere githurano kiria gigukorwo gigiuka reke tukorwo tukigwa umwe wa aikari a Meru na mawoni mao makonaini na ndereti ino ya mundu gwitwo Kawira Mwangaza. Kenya gazeti kusema Elisema Kawira ametangazwa kwamba amepelekwa nyumbani na Senate. Sasa sisi kama kawaida tunajua Kawira leo hii si gavana wetu. Sasa ile kitu sisi tunataka ni kutafsiriwa vizuri, kuambiwa kama Kenya gazeti niyo iko mbaya ama ni hao manjaji tena wamekuja kusimamiza hii maneno ya Meru County. Aya aikari acio makiuga marenda gutaririo na kwerethwo wega niki kirathie na mbere ni no wina hinya wa kuga Governor ewira kana ndari no tukiehera ku tuthie guku mucine wa Nairobi kuria mundu gwitwo President William Ruto arari na giikaro na andu ethi ni undu wa mutaratara mweru wa marihi ma university uria ukoretwo ukirehe ngarari na arutwo aingi ni makoretwo makira President kana giikaro-ini kiu ni makorirwo makira President ate o matiregwa maiganeire na mutaratara uyu mweru na makendekithia mutaratara wa tene ukorwo ugithio uririkane mutaratara uyu uragayania andu kumana na kana kuringana na uria family kana kuria mundu umite makoragwo magithukuma no President ni ateteire mutaratara uyu akiuga ni urahe mundu wothe mweke wa guthoma githomo kiiguru reke tuigue mierio ya President. That means testing instrument has been there since 1986 and it has parameters from a multi-agency approach. We have parameters from Kenya Revenue Authority. We have parameters from Kenya National Bureau of Statistics. We have parameters from NIMS. Those who are advised in this new funding model, I will not be wrong to say there is a problem. And that's why we are here. We have to go back to the drawing board. We have to start off afresh. What was so wrong with the old funding model that we could not sit down and amend it? Shuria itari irona aja no ntugukorwo tugeterera gukiona ni atia guguthie na mbere na tugithie na mbere ohoro-ini ukoraini na githomo mugomo wa arutani a KUPPET arutani aya aria mari rungu rwa KUPPET ni makoretwo makirurungana mari mugomo-ini wao no muthe ni muthenya wa gatano kuma riria manjirie mugomo ucio no marauga ati mathina mao mena muno mereda makoro makiongererwo kindu gigwitwo marihi na arimu a JSS makoro makiandikwo no igoti ni rikoretwo rirugamitie miruru kindu gigwitwo mugomo uyu no thengia wa gukorwo marugamitie mugomo uyu aikari kana arimu ya marauga o matigokorwo magithikiriria uria marenda ni ngirimiti iria mekiranire na mundu gwitwo President kana thirikari miaka 3 mithiru ikorwo ikihingo reke tuigue murugamo wa arimu. Murutani o wothe ni aheagwo njoherera iria yitagwo medical allowance miaka miingi. No the TSC, the employer, ni yeherie mbeca icio niguo murutani akorwo ena medical cover. Turi arakaru tondu mbeca icio irengagwo on monthly basis. No kuria thirikari itoraga mbeca mamwe
arutani ne macio akorwo kigwa no mena mange no tukiehera kou tuthie uhoro-ini ukonainie na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga. Mundu gwitwo Raila Odinga ni ajitie thafari kana ni ohete thafari akigeria gutuika chairman kana muikariri giti wa commission ya urumwe wa mabũrũri ma Africa, na mundu gwitwo president ni aruguritie campaign yake na kuga ati Raila Odinga niwe uria mundu gwitwo niwe uria bũrũri wa Kenya uraneana gituro-ini kia Africa akorwo akirugamira kindu gitwo aikarire giti ta muikariri giti wa African Union Commission. Reke tukorwo tukigwa mundu gwitwo Raila Odinga uria arauga na mundu gwitwo president uhoro konainie na ndereti ino. I know that Honorable Raila not only possesses the requisite credentials, but he is also the ideal candidate to lead the Africa Union Commission. Accordingly, Kenya endorses his candidature unreservedly. I'm ready to serve. My heart is ready and my hands are steady, and with your support, I shall get the opportunity to be of service to Africa. Na tugithie na mbere na ndugu yo ya kiuteti gatagate ka mundu gwitwo Raila Odinga na President William Ruto. Tuthie kuria mwena wa Nyanza. President ni ajitie icera ria Nyanza na akoretwo ku thiko ithatu na aratanywo gukorwo ku thiko inya, na Nyanza ikoretwo igitugikia uteti kia mundu gwitwo Raila Odinga. No thutha wa andu eri acio gukorwo manyitana kiuteti ni tukoretwo tukiona president athiete kuria Nyanza na kamukirwo na gikeno na ni andu aingi, na igakorwo ikionania ati aya eri me hamwe. Na icera riri ria president kana ria thirikari ino ya Kenya Kwanza riukite thiko nini tu thutha wa president kuruguria campaign ya gukorwo igituma mundu gwitwo Raila Odinga kuria African Union kana kuria Addis Ababa wabici-ini cia urumwe wa mabũrũri ma Africa. Reke tukorwo tukigwa uria president arauga ekuria hamwe na munini wake uria umumagaritie. Siku ile tulifanya kazi pamoja mpaka tukapata hiyo kiti ya prime minister. Si saa hizi kwa mapenzi ya Mungu sisi tumekutana tena. Mimi nauliza nyinyi, kama tulifanya pamoja pale mbeleni, tukifanya pamoja saa hii kwa makosa? Unajua mimi sikuwa nimejua siri ya kukaa na nyinyi. Sasa nimejua siri ya kukaa na nyinyi ni sisi kuwa watu ya baba. Uhoro wa thafari ya rucio kana mugikuugaga thafari ya rucio ikoragwo igifangwo umuthi, na koguo uhoro uria urahanika kuria Nyanza ugakorwo wikionereria kia muthemba kia maundu maria ringi mangiuka matuko tukite na miaka yukite muno muno nginya githurano-ini kinene kiria gigakorwo githutha wa miaka iganona. No tukiuma nja ya bũrũri wa Kenya tuguthie kuria rugongo wa bũrũri wa Sudan na kuria mukundu gugwitwo Nigeria ni gukoretwo na mbura nene koretwo ikiura mwena ucio, na kuria thiini wa Sudan kwina andu atatu makuite thutha wa demu ya Arbat kuna na unite thutha wa mbura iria koretwo irikuo, na micii makiria kana icagi makiria 20 igakorwo igitwarwo ni mai na andu magakorwo makihutio muno. No kuria na kuo Nigeria andu 170 ni makuite na andu makiria 200 magakorwo mathamitio ni muyuro uria uraumana na mbura iria nene ikoretwo ikiuma. Na oho urugongo rwa bũrũri wa kindu gigutwo Nigeria nikuo mbura ino yehereire na kuratuika ati mbura ino yahota gukorwo igithie na mbere. No ririkane bũrũri wa Kenya mĩeri irathirire iganona ni kwari na thina tocio, na riu turawona umite guku ugathie guku Sudan na nginya kuria mwena wa Nigeria. Uguo niguo maundu maikarite. No ota mutugo tukirikiriria ni twenda gukorwo tugicoka kana tugicokia meciria na thutha na tukarora mundu waritie kana ukoretwo na uge thiini wa kiumia giki undu urahutia andu kana undu uronania uria bũrũri wikarite. Reke tukorwo tukigwa miario ya mwanake umwe uratariria maundu maria andu ethi guku bũrũri-ini makoretwo makigerera. Ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ mathĩna nĩmo maingĩ gũtũkĩra, ta atĩ tũraumĩra na nduthi tũtirona wĩra ũrĩa warĩ kuo twahetwo nĩ thirikari wa Kazi Mtani twehereirio, alafu twathi kũhoya wĩra tũrerwo twambe tũgĩe experience ya mĩaka 5 na ĩyo nĩyo tũtarĩ thaa ici. Tũngĩhoya thirikari tũrore mwena wa wĩra mawĩra methĩ, tũraumĩra bara na nduthi tũgakora nginya kanjũ nĩ maratũteng'eria na gũtirĩ na wĩra ũcio. Rĩu tũngĩhoya thirikari tũhe wĩra at least ona mũnini.
mwanake ucio akauga ati thina uria urahutia aikari a Kenya na muno andu ethi ni thina wa mawira na akauga ati no mende thirikari ikorwo ikimarora na hau niho egutugukorwo tukirorera uria andu maratwira na maratunira ku kana ni maundu mariku makoretwo makimahutia ingethie kuria mutambo-ini wa Facebook page-ini ya Inoro TV gona mundu uretwo Brian MC akanjira ati mitino ya barabara ni koretwo ingihite muno ucio niguo nduria onete mohoro-ini maitu mundu gwitwo Firis agatwira ati Betty Maina kana mubunge wa kuria kaunti ya Murang'a arakorirwo akiuga no ende kuona andu aingainge magithie kugia ciana thiini wa gitaro giki gatagati niguo makorwo makiongerera andu na oho tugithie na mbere mundu ugwitwo Flora Maina akauga ati ndeto iria ikoretwo onete ni ndeto akoretwo akiona nenda-ini cia Inoro TV nake mundu ugwitwo Mwangi Francis akauga ati ndaraigwa akenetio muno ni ndereti iria ikoretwo igithie ku okundu akaigwa tumetenga kana ni tuigete kigena kiganona mundu uretwo Kate Murugi nake akauga ati maundu ni maingi muno makoretwo makihanika no ende gukorwo akiona kwina thegia wa merio no ende akorwo akiona andu kana thirikari igika maundu makiria mundu ugwitwo Karanja wa Maina aranjirani aratuona ekuria Nyeri mundu ugwitwo James Gichuki ekuria Nyandarua na makauga ni marathie na mbere na kurora kana kwirorera ceceni ya Inoro TV na hau neho tugukorwo tugitirihira tafarira ino ya umuthi thande cia kiumia na oho ginya mohoro maitu ni njitagwo Martin Munene na mundu ugwitwo kana uria uratu twarithia uria turathie gukwetagwo Regina Mwaura biceshi kahoro ni mundu ugwitwo Denzel na mutauri na njira ya cieko etagwo Njoki Chege na nguririkanie mundu muthaka mundu wa fata mundu uria wagereire akoragwo ahuana tawe ni ngugutiga moko-ini mega ma mundu witagwo Simon Kibe tukiurania wathire ku ugeno tukumwega na ukorwo uri mundu murathime.